Nĩ marakara ma mathikwo ta soko mjinga barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru arĩa marũrũnganire na mahinga barabara ĩyo makĩregana na rĩendekithia rĩa gwakwo gwa kaburi ka mũigana wa ciringi mirioni 800 na karĩa karĩthikagwo Itang'a. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa merĩ mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩrũgamire, aikari aya magĩtetia thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia waki wa kaburi kau. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, borithi a rũhonge rwa GSU arĩa mauma thũgũrĩ-inĩ ingĩ nĩ mang'etanĩire na mathikuo taya na mahota kweheria mahiga ũndũ ũmwe na kũhoria mwaki ũrĩa ũgwakĩtio barabara-inĩ ĩno. Kũrerĩkana atĩ rĩendekithia rĩa gwaka kaburi kau hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ wa Kinarĩ nĩrĩrandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya mũthenya wa ira. Akĩarĩria mathikuo taya, minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyandarua Lawrence Mukundi nĩ araugire mũgũnda ũyũ waheanĩtwo mwaka-inĩ wa 1960 na itanya inene rĩarĩ rĩa gwatũra mbaũ. Sababu gavana ameongea na amesema yeye kaburi haitajengwa kwa kaunti ya Nyandarua. Sababu ni aibu sana. Ningĩ Mukundi nĩ erĩire arũrũngani aya atĩ kũrĩ na mawatho magararirwo megiĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ. Tuseme ukweli, hii ndio entry point ya Nyandarua. Sasa tunasikia watu wako kwa hii kijiji wataondolewa ndio hii kaburi iweze kufika mpaka huku. Sisi tunasema there was no public participation, watu wetu hapa hawakuulizwa. Kwa hivyo tunahimiza wale ambao wale investors ama developers wako na hiyo idea ya kuja kujenga kaburi, sisi kama kaunti ya Nyandarua kwa kupitia kwa gavana wetu hatutakubali. Mwena-inĩ wake MCA wa Magumu Hussein Ndung'u nĩeranĩire gũtigĩrĩra waki ũndũ ũnathiĩ na mbere, akiuga ũyũ nĩ ũkoroku na wĩyendi ũtarĩ gĩthimi kuona mathikuo taya hatirĩ handũ hangĩ matiragia rwaru rĩrĩa nduma yaingĩra. Kaburi kau ti ithuĩ tũrathikwo ithuĩ ene Nyandarua, nĩ andũ angĩ maroima handũ hangĩ na ndaigua magĩtwo itonga, itonga icio iroka gũthikĩrwo hau, ti ithuĩ tũrathikwo. Koguo ũhoro wa kaburi kau tũtikwenda kũigua na nĩ twaiga ta thirikari kaburi kau gatigwakwo. Ona kũhana ũguo, aikari aya nĩmehĩtĩte gũtigĩrĩra mwaka ũyũ ndũnakinyanĩra kũrĩa manyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte.